Ito jitagwana ni muciri wa mugo witu ni Kangaita Kirinyaga umuthi twathika mami ni undu wa kurika ni ngari undu ngiragigiririe tondu ngari no ikoretwo ikiumira ona ni onekaga meita meingi nyamu icio itiambia kugia andu riu ciambiririo tene ni tondu ona bindi mwe ndamwire ndi kurara ni undu wa nyamu icio ngimwani ndiretigira na riu ni ratucunia mutumia wa cua ngari iyo na ni undu woguo twina kieba riu kumeyongira rite mburi na mwena uria uki riu ningire okera ria uguo tukioneka twenda miaka uria igwethwo kinya itigone oneka tondu riu muthuri umwe guku atigwe wiki kairia gaka niwe wakite aba ni wamerwo rangikorwo ni nyamu yo ndangihota gwitiria tukwenda kihoto kioneke nigetha andu matigagikare mena a lot of fear na kwaga confidence in life. Tondu ta riu we reported this matter to KWS. Personally, I've talked with the KWS officer from Embu na nimokirira makiara mutego na after that icio mutego ucio ndimenyaga ni atagwacokire gugithie mutego ucio tituraga